rais wa mbere kuma bũrũri wa Tanzania wĩgwatĩre wĩyathi mũrurumo wa ũtongoria wa mũtumia nĩ wenyenyetie thingo cia bũrũri ũcio na President Samia Suluhu Hassan augĩte niwe wĩkuo na ndarenyenya. Hapa naomba niseme kidogo kwa wale ambao wana mashaka mwanamke huyu ataweza kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nataka niwaambie aliyesimama hapa ni rais Nataka nirudie kwamba aliyesimama hapa ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye maumbile yake ni mwanamke. Gĩikaro-inĩ gĩake hakĩrĩa kĩgucĩrĩirie atongoria a mabũrũri matanyihĩire 17 a gĩtarũ kĩa Afrika, President Samia Suluhu Hassan augĩte guoko kũrĩa kũramũnyitĩte kũrarĩ na icoka cia kũmunya ithuke na kũharagania irĩma iria ikoretwo irĩ kĩhĩnga kĩa ũthii wa nambere Tanzania. Katika uongozi wake tumejifunza mengi, tumepikwa vizuri, tumewiva haswa na tumewiva sawasawa. Samia Hassan akaire ũtongoria wa gĩtarũ kĩa Afrika kũmũnyita mbaru ũtongoria-inĩ wake kũrĩa nĩngeranĩire gũtereba bũrũri ũcio ta ũrĩa mũtigaire Magufuli arendete na kũria raia a bũrũri ũcio matikage na wagagu amu bũrũri ũrĩ moko-inĩ mega. Tunaweza kusema bila kigugumizi kuwa tuko tayari kuendeleza kazi yake nzuri kwa nguvu, kasi. Tutaiendeleza kwa nguvu, kasi na ari ile ile. Handũ-inĩ hake mwandĩki mũnene wa kĩama gĩa CCM Rodrick Mpogolo erire mũingĩ ndũkagĩe na wagagu wa ũtongoria wa Suluhu. Na simanzi kubwa, majonzi makubwa na masikitiko makubwa. Halafu kuna hofu na wasiwasi kwamba rais wetu tuliyemzoea ametoka, hatupo naye, sasa itakuwaje? Suluhu nĩagathĩrĩirie kĩo kĩa Magufuli harĩ kũrehe ũthii wa nambere Tanzania, akiuga ngoro yake no ĩkuĩte ũritũ wa gũtunyũkithia famĩlĩ ya mũtigaire mũthuri wa bata ũrĩa ũrehũthĩte kũhũthĩra hakuhĩ ihinda rĩake rĩothe ũtungata-inĩ wa mũingĩ ona famĩlĩ yake ĩkĩmũbataraga. Tumepoteza kiongozi mahiri, shupavu, jasiri, mchapakazi, mwadilifu, mnyenyekevu, mcha Mungu, mfuatiliaji, mzalendo kwa taifa lake, mtetezi wa wanyonge, mwanamwema wa Afrika, mwana mapinduzi wa kweli, na nikigeuza uso wangu huku naona mwana mageuzi mahiri. Na kwa sababu waliokuwa nazunguka nchi nzima walikuwa wawili walichukua bendera ya CCM, mambo yatakwenda, ni watoe wasiwasi. Samia Suluhu Hassan niwe president wa mbere mũtumia Tanzania na wa kerĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika irathĩro thutha wa ũrĩa warĩ president wa Burundi Sylvie Kiningi na kũinĩkĩrĩria wathani wa itĩna rĩa kerĩ rĩa John Pombe Magufuli rĩa mĩaka 5 ũrĩa wagĩrĩirwo kũinĩkĩrĩra mwaka wa 2025. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Mũnene.